Itũ ya rũcinĩ kũrĩa twaragĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa marahutia mĩtũrĩre itũ, tũgacemania na ateti arĩa mareka maũndũ maratũguna, maũndũ maratũteithia na andũ maratwĩciria. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona nĩ mwakorwo mwamuona gĩka warm up, nĩ Mheshimiwa Jude Jomo wa kuma Kiambu Township. Mheshimiwa Jude Jomo, karibu sana. Asante sana. Ndĩrona weka warm up. Nä gå kä rokire kaheho. No mũhaka twageria gũkĩruta heho Nĩguo. mwĩrĩ mũndũ wakĩigua kaũrugarĩ. Na ndacokia ngatho na nĩngũkenera na bandi ĩyo tondũ nĩaina rwĩmbo rwega na nĩtwaigua tũkenete. Nĩguo. Hau nĩ wawakilisha Kiambu biũ. Kabisa kabisa. Andũ akeni na andũ mena mayũ. Nĩguo. Opportunity ĩgũka mũndũ eraga akamĩhũthĩra wega. Nĩguo. Nĩma. Ah, gĩtũmi kĩa gũgwĩta gũkũ, Mheshimiwa Jude Jomo, mũno mũno ti kwaria ndeto cia constituency yaku, nĩ kũrora ũndũ wa bata mũno ũkĩte naguo na ũndũ ndĩronire nĩ ũrakenia andũ mũno, watho ũrendekithia wa kũrora ũrĩa tuyaga ngombo na njohera iria tũcoka kuohererwo nĩ mabengi. Ta twĩre watho ũcio ũretwo atĩa na watho ũcio nginya rĩu ũkinyĩte ha? Watho ũcio nĩ amendment ya kana nĩ gũcenjia wa watho wa bank wa Banking Act ũrĩa ũkoretwo wĩho na ũrĩa ũkoretwo ũgĩtarĩria ũrĩa bengi ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩruta wĩra. O ta ũrĩa ũĩ, bwana Kang'ethe, nĩ hinya mũno mũno mũthenya ũyũ tũrĩ ũmũthĩ kũhota kũruta biacara ũtegũkomba mbeca. Andũ aingĩ arĩa me biacara-inĩ, kambuni nyingĩ iria ci biacara-inĩ ithiaga bengi igakomba mbeca. Wona ciakomba mbeca, magathiĩ makonjorithia, makarĩha mbeca icio, magatigwo na, ma, na, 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 na baita nĩyo ĩkũhota gũteithia kambuni ĩyo. Na rĩu nĩ gũkinyĩte handũ interest iria bengi mararĩhia igakorwo nĩ cithiĩte igũrũ mũno atĩ wĩki wa biacara ũgatuĩka ũkagĩa na hinya mũno mũno. Koguo andũ makaremwo nĩ gwĩka biacara. Andũ maremwo nĩ gwĩka biacara rĩ, bũrũri witũ naguo nĩ ũgũthĩna tondũ bũrũri ũsurvivaga na kũrĩhwo magoti. Koguo angĩkorwo niĩ ndiraruta wĩra rĩ, angĩkorwo we ndũraruta wĩra rĩ, angĩkorwo mwanake ũrarĩkirie thukuru ndararuta wĩra rĩ, bũrũri witũ naguo no ũrarĩa thĩna tondũ ũkũhota kuona magoti marĩa wagĩrĩirwo nĩ kuona kuma kũrĩ andũ arĩa mararuta kĩ mararuta magoti. Tũkona atĩrĩrĩ, interest cia bengi cingĩthiĩ thĩ rĩ, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihia thĩna thĩinĩ wa society, wa kũnyihia wa kuongerera mawĩra, wa gũtũma anake aitũ mahote kuona mawĩra na wa gũtũma ona biacara ihote kũgĩa na baita makĩria. Tondũ kwaria ma, ũngĩrora kahinda-inĩ gaka tũrĩ rĩu, biacara iria tu ina baita no cia bengi. No tũigua magĩtangatha tondũ baita cia bengi mabilioni na mabilioni. Ũngĩkarora mbeca iria ũrore ũthiĩ analysis ya mabengi baita ĩrĩa ma-announcaga mũico-inĩ wa mwaka, mabengi no mathondekaga mathondekaga Faida. Na ndĩna analysis yo haha nĩ ngũgũthomera kahinda-inĩ gatarĩ coho. No warora mabiacara maingĩ ma andũ arĩa marambĩrĩria mawĩra, biacara nyingĩ nĩ kũgwa iragwa tondũ kwaria ma, bwana Kang'ethe, mũndũ wĩna biacara ĩreka wega mũno mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mũndũ wĩna biacara ĩrathondeka kĩndũ 30% baita, atĩ thĩinĩ wena wekĩra ciringi 100, wona weka biacara yaku warĩkia ũgũthondeka ciringi 30. Ũcio nĩ mũndũ ũreka biacara njega mũno mũno mũno. Ti biacara nyingĩ ikinyĩte hau. Na ciringi iria 30 ũgũthondeka ita baida rĩ, nĩcio bengi ĩroka ĩkahata ciothe. Ciringi ici 30 wathondeka i baita rĩ, kahinda-inĩ gaka bengi nyingĩ irarĩhia 25%, ĩrĩa ĩrarĩhia wega mũno ĩkarĩhia 23%, rĩrĩa yũkĩte ĩgakinya 19%, nĩ ngemi ikoragwo ikiugwo. Koguo rĩ, ciringi ici angĩkorwo nĩ warĩhio 24% rĩ, watigĩrwo ciringi 6 thĩinĩ wa baita yaku. Haya, ciringi tũgae ici ciringi. 6 rĩ, nĩcio ũrarĩha rent ya nduka yaku. Ciringi ici 6 rĩ, angĩkorwo he mũndũ wandĩkĩte wĩra, nĩwe ũkũmũrĩha na ciringi icio 6. Magoti ma thirikari rĩ, ũkũruta o hau. Wona weka mathabu rĩ, ũkũigua atĩ rĩu nĩ gũcoka ũracoka mũhuko. O yona license na license cia wĩra ũrĩa ũraruta. Na license na maũndũ marĩa mangĩ, we nĩwe ũgũkorwo ũgĩcoka mũhuko nĩgetha ũtuĩke nĩ gũsupport, ũrasupport kĩ, we ũrasupport biacara yaku. Ũguo na njĩra nguĩ, mheshimiwa, biacara nyingĩ ndagĩka-inĩ ĩno nĩ hathara theri. Biacara nyingĩ nĩ Andũ marathũkũmĩra mabengi. Nĩ hathara irathiĩ. Biacara nyingĩ nĩ hathara irathiĩ, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, bengi nĩ ciagĩrĩirwo nĩ ciregulate tondũ bengi nĩ biacara o ta ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ ũndũ ona mũnene wa Central Bank ya Kenya nĩ erĩga kuga ũguo atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra cap ya interest rate, bengi irekwo interest iregulatwo nĩ what they call forces cia kĩbiacara. No angĩkorwo bengi nĩ ciokete igathiĩ ikanyitana ũguo rĩ, magacokanĩrĩria mĩtwe rĩ, magatuĩka atĩ o marahũthĩra, matirahũthĩra forces cia biacara kũ determine interest rate rĩ, o marahũthĩra forces ingĩ cia kũiguithania rĩ, ona ithuĩ twĩ ta atongoria arĩa mathurĩtwo a gũtunga watho, nĩ twagĩrĩirwo gũtunga watho wa kũmenyerera wananchi aitũ kuma exploitation, tondũ rĩu kĩrĩa kũrekwo right now nĩ exploitation. Andũ aitũ nĩ kũ-exploitwo, mara-exploitwo, makaremwo nĩ gwĩka biacara, na nĩ tũkwenda kũmacua atĩ tũtikwenda matuĩke exploited. Twĩkĩre watho wa kũ make sure atĩ biacara ĩyo nĩ yagĩa na sense, ndĩrekwo o ũguo nĩ ũndũ gĩa kũnina andũ. Mheshimiwa, angĩkorwo ndirahĩtia, mbere yaku nĩguo okĩte mũndũ wetagwo Joe Donde na akĩgeria kũrehe ndete ta ĩno. Mũndũ wetagwo Jakoyo Midiwo nake nĩ ageretie gũtindĩkana na ũhoro ũyũ, na rĩu nawe nĩ woka nĩ ũrenda gũũtindĩka biũ. Ũgwĩciria ũremaga nĩkĩ gũkinyanĩra? Nĩ ajumbe matasapotaga kana nĩ thirikari ĩtigagĩra mwananchi athĩo nĩ mabengi maya? Maybe nĩgetha tu understand ũhoro ũcio, no nyende gũtarĩria ũhoro ũcio harĩa wambĩrĩirie, tondũ Mheshimiwa Joe Donde arehire motion ĩyo kana bill ĩyo thĩinĩ wa parliament mwaka-inĩ wa 2000, mweri-inĩ wa June, na ĩkĩdebatwo na tondũ arecommendete 3%, ĩkorwo atĩ wona waiga mbeca bengi, ũkũheo interest ya 3% below rate ĩrĩa ya ĩsetetwo nĩ central bank, nawe wona wakomba ũkarĩha 3% more kana makĩria ĩgĩsetetwo nĩ central bank. No rĩrĩa yarĩkirie kwarĩrĩrio mũno thĩinĩ wa bunge, ĩgĩkwo amendment, ĩkĩongererwo ĩgĩtuĩka 4%, na watho ũcio ũkĩhĩtũkio, no na ĩgĩcoka amendment ĩrĩa ĩngĩ yekirwo, gũgĩtuĩka gũthondekwo kamĩtĩ ĩrĩa ĩroraga atĩ maũndũ mau nĩ mekwo wega, kamĩtĩ ya central bank. So nĩ yacokire ĩgĩtwarĩrwo President Moi nĩgetha atuĩke nĩ egũsign, na ĩyo nĩyo bill ya mbere thĩinĩ wa bunge ya Kenya gũcokio thĩinĩ wa floor of the house with a memorandum ĩrĩa president arecommendire, na ĩkĩdebatwo. Na mwaka-inĩ wa 2001, mweri-inĩ wa August, ĩkĩhĩtũkio na President Moi agĩsign, ĩgĩtuĩka watho. No ĩgĩkorwo he kaũndũ kamwe kagĩire mahĩtia, tondũ rĩrĩa yacokirio thĩinĩ wa bunge kũdebatwo rĩngĩ rĩ, matiacenjirie date ya bill. Koguo President Moi acainire mweri-inĩ wa August, no date ĩyo ya bill yarĩ ya January. Koguo rĩrĩa yahĩtũkirio rĩ, ene mabengi na magĩthiĩ igoti-inĩ, makiuga bill ĩno yahĩtũkio na watho wĩna in retrospect, atĩ no ũthitangwo nĩ ũndũ Gũcoka wekire thutha, wekire January, no watho wahĩtũkirio kĩ wahĩtũkirio August. Koguo rĩ, gwacirwo bill ĩyo ĩgĩikio nja nĩ igoti. Nĩ gwacirirwo rĩngĩ na ĩgĩthiĩ appeal rĩa gatatũ, nĩguo ningĩ yagũire na ĩkĩgwa biũ, nĩkĩo ĩtathire through. Koguo hau Rĩu ũmũthĩ ũyũ Jakoyo Midiwo nake mwaka-inĩ wa 2011 nĩ arehire amendment ya finance bill, no ndĩathire through, ndĩahotire gũthiĩ through, ndĩaheirwo support. Gwĩcia ndikĩmenya ũrĩa gwagĩthire, ndiakĩrĩ bunge hĩndĩ ĩyo, no ndĩaheirwo support. Haya, rĩu reke tũke rĩu harĩ ĩno yaku. Nĩ ũkĩte wega, ĩno yaku ĩna mayũ nĩ tũrona te kũhĩtũka, na ngwĩciria nĩ ũragĩsupportwo nĩ aruna aku kũrĩa bunge. Nĩ twarĩtie nao, no tũtikoretwo na kahinda ga kũigana ga kũhota gũkorwo twarĩtie enough. Koguo kamũira ĩcokete thĩinĩ wa nyũmba, tondũ kĩrĩa twĩkĩte rĩu nĩ ĩthometwo first reading, kahinda gaka ga kuma between first reading na rĩrĩa ĩgũcoka gũka kũdebatwo, nĩ tũgwĩka a lot of lobbying, nĩ tũkũhota kwaria na members aingĩ mũno nĩgetha tũhote kũmonithia. Na ndĩna ma arĩa njarĩtie nao, na ti anini, arĩa njarĩtie nao mena support mũno ya bill ĩyo, tondũ nĩ marakĩona kĩrĩa ĩgũtũrehera. Ũguo ĩroka gĩkĩro gĩa kerĩ? Ĩroka gĩkĩro gĩa kerĩ. Ĩĩ. Ĩcoke yauma hau? Yarĩkia thĩinĩ wa second reading, yahĩtũka, nĩguo ĩgĩcokaga ĩgathiĩ rĩu, ĩgacoka o gwitũ rĩngĩ, nĩgetha rĩu andũ thĩinĩ wa ĩgĩthomwo rĩa kerĩ, nĩguo andũ maugaga ĩ no yende gwĩkwo ũũ, no yende gwĩkwo ũguo. Maũndũ mau mothe magakĩoywo, magathiĩ magathondekerwo amendments iria icokaga rĩu ĩgĩũka third reading, ĩgathiĩ ĩkadebatwo rĩngĩ, nĩgetha mũndũ maũndũ mau mothe ĩgathomwo kipengere by kipengere, ĩgathiĩ ĩkĩhĩtũkagio, ĩkĩhĩtũkagio, ĩkĩhĩtũkagio. Rĩu wona yarĩka hau, nĩguo gũcoka ĩtwarĩrwo president amĩcaini ĩtuĩke watho. Haya, rĩu rĩ, mabengi nĩ twĩme mbeca mũno, na amwe a bunge aitũ nao rĩ nĩ abatari. Hatigũkinya handũ yonwo nĩ kũhĩtũka mabengi maigĩrĩre? Merĩo mũndũ nyita mirioni ciaku ikũmi ikũmi, regana na watho ũcio. Nĩ ũrona ta kũngĩkinya hau? No gũgĩthiĩ ũguo ĩ, tondũ hingo ciothe rĩrĩa mũndũ areka campaign yake agĩkaga na njĩra ciake, na o ta ũrĩa o ta ũrĩa tũkugĩte, in 2011 bill ĩyo nĩ yarehetwo nĩ yarehetwo on the floor of the house, na hĩndĩ ĩyo kĩrĩa gwekire, rĩrĩa yokire kũhĩtũkio, ambunge aingĩ matiarĩ matiarĩ nyũmba, koguo nĩkĩo yagũire. Kahinda-inĩ gaka nĩ tũkũria ambunge aitũ mame support na mame support na hinya, tondũ kwaria ma ĩno nĩyo ĩgũtũteithia, tondũ ndĩgũteithia handũ hamwe. Rĩrĩa interest ciaikũrũka, nginya mũtu nĩ ũkuona wagĩa raithi, nĩ ũkuona indo cia kũhũthĩra ciagĩa raithi, tondũ nginya andũ arĩa macithondekaga, makambuni marekaga mekaga manufacturing, marirayaga na gũkomba mbeca bengi nĩgetha mahote kũruta wĩra. Good. Na Koguo mbeca ciagĩa raithi, noguo cost of production kana bei ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩgetha kĩndũ gĩthondekwo noguo ĩgũthiĩ thĩ, na noguo indo na mawĩra nĩ mekuoneka. Mawĩra nĩ Harĩ ũndũ kugĩte hau kabere atĩ nĩ ũgũtwĩkĩra analysis. Ĩĩ, ngugĩte analysis ũkugĩte. Ngugĩte ona itaramba gũthiĩ analysis, nĩ nyambe njuge atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya rĩ, ti ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ a mbere gwĩkĩra cap thĩinĩ wa interest rate, ĩ tondũ kũringana na ũrĩa governor wa Central Bank ararĩtie, nĩ araugĩte atĩ hihi gwĩkĩra cap thĩinĩ wa interest rate nĩ ta gũita biacara, nĩ ta kũrehe gĩthũri thĩinĩ wa biacara. No ngauga atĩrĩ, mabengi maingĩ marĩa me gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya ona ti ma gũkũ, maumĩte na kũu nja, nĩ ma Europe, nĩ ma America, nĩ ma kũrĩa kũngĩ, na kũu maumĩte rĩ, already o nĩ mekĩrĩte cap, tondũ thĩinĩ wa research yakwa rĩ, ũngĩthiĩ bũrũri-inĩ ta wa USA, states nyingĩ nĩ ciĩkĩrĩte cap thĩinĩ wa interest rate, na haha ingĩgweta nini rĩ, Ta mbe ũrũgame hanini. Cap ĩno nĩ ndũ? Cap ndĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ watho ũyũ tũrageria kũ-introduce, tũrageria kuga atĩrĩrĩ, interest ya bengi rĩ, he harĩa ĩngĩkinya na ndĩngĩkĩra, ĩyo nĩyo cap, tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, ona nĩ marĩkinya handũ matwĩre ũmũthĩ no mũkombire mbia mũrĩhe na 60% ka 70%. Nĩ kuga gũthiĩ atĩa kana atĩa, bũrũri ũthĩne kana ũtonge, yekirwo okorwo nĩ 15, akorwo nĩ 15, ndĩngĩkĩra hau. No ĩcenjirio nĩ watho. No ĩcenjirio na watho. Na ona tũtanathiĩ kũraihu rĩ, ona gũkũ gwitũ Kenya wendia wa maguta warĩ free, o mũndũ agekĩra bei ĩrĩa ekwenda, tondũ yakĩrĩ market forces ituĩke nĩcio ikũ determine maguta bei ĩgũkinya. Maguta makĩgĩa goro, maguta makĩgĩa goro, nginya thirikari ĩkĩona ndĩngĩikara thĩ ĩrorere andũ aitũ makĩ exploit Magĩthĩo. nĩ ũhoro wa maguta. Ĩkĩra andũ arĩa metagwo Energy Regulatory Commission maikare thĩ mamenye ũrĩa marĩregulataga bei ya kĩ ya maguta. Ũmũthĩ ũyũ, o ciumia 2 igĩthira, nĩ wonaga kwatangathwo at nĩ ERC atĩ ndithũrũ ndĩngĩkĩra bei ĩno, koguo mwendagĩrie na kũu thĩ no mũcenjie, no ndĩngĩkĩra kĩ? Bei ĩno. Ndĩngĩkĩra bei ĩno. Betũrũ ndĩgũkĩra haha, maguta ma tawa taguo. Tiguo. Thirikari yekire ũguo nĩkĩ? Tondũ ĩngĩrekereria maguta atĩ mekwendio o ũrĩa mekwendio rĩ, indo ciothe bei nĩ yeka atĩa? Nĩ yambata, na ĩgĩkĩra regulation. Ona ithuĩ noguo tũrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo no tũregulate bei ya maguta rĩ, ona interest rate cia bengi nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũregulate, tondũ icio nacio nocio igũtũma indo citũ igĩe na raithi. Aya, Na ngũkiuga ũhoro wa na mabũrũri ma nakũu nja, bũrũri-inĩ wa America rĩ, state ya Illinois nĩ ĩkĩrĩte cap yayo at 9%, Indiana nĩ ĩkĩrĩte cap yayo at 21%, Massachusetts 12%, Missouri 10%, New York, New Jersey, Oklahoma, South Dakota, Texas, acio othe nĩ mekĩrĩte cap. Nĩ tũthiĩ bũrũri wa Germany. Germany nayo nĩ ĩkĩrĩte cap at 20%. Canada onayo nĩ ĩkĩrĩte cap. Tũcoke tũthiĩ mabũrũri ma Europe. Rĩu tiga kũu Europe, nayo manyitanĩte me mabũrũri ma European Union, mabũrũri ta matandatũ othe nĩ maugĩte interest yao yo he harĩa ĩtangĩkĩra. Kaĩ Kenya ithuĩ arĩ o a twĩtĩkĩre bengi icio cia nakũu ciumĩte nakũu, nakũu nĩ maracontrolwo interest ĩrĩa megwĩkwo. Moke gũkũ. No moka gũkũ rĩ, megwĩkĩra percentage ĩrĩa megwĩka atĩa? Mekwenda. Ĩrĩa mekwenda. Koguo kũnda kũrĩa kwao rĩ, cost of production ĩgathiĩ thĩ, na nĩkĩo kuona iganda kũu nĩ irathiĩ na mbere wega, mabiacara mao nĩ marathiĩ na mbere gũkũ o wega. No gũkũ gwitũ biacara wambĩrĩria, ĩkĩrinda mĩeri 2, ĩkĩrinda mĩeri 3, nĩ ĩgũire. Tondũ baita yothe ĩrarĩo nĩ kĩ? Ĩ, nĩ bengi. Ĩrarĩo nĩ bengi. Haya, hau nĩ ha iria twakomba kuma bengi, eh? Haya, iria twaiga bengi, tondũ rĩngĩ mũndũ ũgĩthiĩ ũgakĩona 5,000 ũkauga reke ici cikare bengi, ũkona 10,000 ũkauga reke cikare bengi, icio nĩ ũracimũrĩka watho-inĩ ũyũ? Wa mbere Savings. Wa mbere tũbeca twa kũiga tũtikoragwo twĩ tũingĩ, tũkoragwo twĩ tũnini mũno, but still ũngĩrora tofauti ya mbeca iria watwara 10,000 ciaku bengi, interest ĩrĩa ũraheo, na wakomba 10,000, interest ĩrĩa ũrarĩha, tofauti ĩyo ya percent, ya interest ĩyo nĩ ĩtagwo spread, nĩ nene mũno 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 mũno, na it doesn't make sense atĩ wathiĩ watwara mbeca bengi ũrarĩhwo 5% no wakomba ũrarĩha 25%. Hakagĩa difference nene mũno. Nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, tondũ he nyamũ yathondekirwo ĩtagwo KBRR ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũset rate kũ recommend rate ĩrĩa bengi ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩhia rĩ, ta rĩu right now ĩrecommendete 11%, atĩ bengi yagĩrĩirwo nĩ kũrĩhia 11%. Percent, No mararĩhia 24, makarĩhia 25. Nĩ ta kuga acio rĩ, no ta ũrĩa ũngĩgĩa kagui gwaku ĩ gatarĩ magego, gatũraga harĩa gakũgaga gakauga gakauga, no na mũici angĩũka gatingĩrũma. Koguo KBRR rate nĩ ta it's just a toothless dog ĩtaratũteithia. Recommendation ya watho nĩ atĩrĩrĩ, bei ĩrĩa interest ĩrĩa ya recommendwo nĩ KBRR, bengi ĩheo rũtha rwa 4% atĩ no yongerere 4% igũrũ wa rate ĩyo thĩinĩ wa mbeca iria ũrakomba kuma kwĩ bengi, na thĩinĩ wa mbeca iria ũraiga bengi rĩ, maĩtĩkĩrio kũruta 4% kuma ĩno ĩhetwo nĩ kĩ nĩ KBRR. Nĩ kuga atĩa? Icio makanengera mũndũ ũrĩa wĩigĩte mbeca. Ĩĩ, nĩ ta kuga rĩu ũmũthĩ rĩ, tondũ KBRR ĩrecommendete 11%, koguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩheo 7% ta interest thĩinĩ wa mbeca iria waiga kĩ Ũraiga bengi. Waiga thĩinĩ wa bengi. No mangĩigua nĩ megũkwenda gũkũhe na 9% kana na 8%, hau nĩ metĩkĩrĩtio. No itigathiĩ thĩ wa No itigathiĩ thĩ 7%. wa Haya. 7%. Haya, icio nĩ iria mũndũ eigĩire. Na ũmũthĩ nĩ ũgũkora atĩ no ũthiĩ ũige mbeca bengi ũkoraga iciarĩte ndururu. Niĩ ndĩ mũira wa ũhoro ũcio. No ũthiĩ ũige 100,000 bengi ũgakorwo iciarĩte ciringi 1 thutha wa mwaka mũgima. Haya, Mheshimiwa Jude Jomo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ watho ũyũ kuga nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũrathiĩ gũkomba mbia kana rĩrĩa ũrathiĩ kũiga mbia, no mũhaka wambe ũtarĩrio maũndũ marĩa mothe mbia ciaku igwĩka. Akorwo he magoti mekũrĩhio, akorwo nĩkĩ, ikorwo ciandĩkĩtwo ciothe, ũkerwo atĩ o mweri nĩ ũrĩrĩhagio kĩna kana o mweri nĩ ũrĩrĩhaga kĩna, no ndĩgakorwo na icio ciĩtagwo hidden cost ingĩ tũtamenyaga. Na nĩ tũheagwo maratathi maingĩ mũno mandĩkĩtwo tũnamba tũnini mũno, na harĩa ũkerwo gĩsignature ũcaine harĩa kĩanda, atĩ ũngĩtua gũthoma no wambire ũthiĩ Ona ndũngĩtaũkĩrwo. Ona ndũngĩtaũkĩrwo. Ya rĩu tũrenda mũndũ akamba gũtarĩrio maũndũ marĩa mothe makonainie na mbeca icio ũrakomba kana mbeca iria ũraiga ũtanamba gũciga. Ĩĩ. Haya, harĩ mbeca ingĩ njiguaga magĩtanga cia insurance, anga unsecured loans na andũ ta icio, maũndũ ta macio nĩ ũrarora? Maũndũ maya mokaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrauga 4% ici marĩhie rĩ, nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtĩkĩra kĩa mbei iria ciao ciothe menacio, tondũ rĩrĩa ũrakomba nĩ watwara kamũgũnda gaku, akorwo nĩ ĩtagwo kũ perfect your security. Wĩra wa kũ perfect security rĩ, icio ikĩrĩ bei tofauti, tondũ akorwo nĩ ũgũthiĩ land board, ĩyo ti bei ya bengi. Akorwo he gathirĩ karakĩrĩ na mũgũnda nĩ ũkwamba gũclear, icio nĩ bei ciaku. No ona yanyitwo nĩ bengi rĩ, 4% ici ikorwo nĩcio iratĩkĩra kĩa maũndũ marĩa mothe mekũbatarania thĩinĩ wa rũni rwaku. Haya, good. Rĩu rĩ, nĩ tũĩ atĩ bengi nyingĩ nĩ mbũramatu na nĩ mekwa wa kũrũmĩrĩra, nĩ mekwa wa kũhingia. Hihi thĩinĩ wa watho ũyũ waku he ũndũ wendekithĩtie atĩ ũrĩa ũtekũhingia abatiĩ kuoerwo hatua ĩno kana ĩno, onakorwo nĩ kũhingwo kana maũndũ ta macio, kana andũ mathiĩ njera? Watho ũyũ ugĩte atĩrĩrĩ, atĩ o bengi nĩ ĩrĩ mũndũ ũrĩa ũcainaga thĩinĩ wa bengi, ta nĩwe mũndũ ũrĩa responsible kana nĩwe mũndũ ũrĩa ũngĩtuĩrwo mahĩtia bengi ĩno ĩkorwo ĩna kĩ ĩna mahĩtia. Mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ etĩkĩria watho unwo nĩ bengi, angĩkorwo nĩ auga ũhoro ũyũ tũkwendekithia thĩinĩ wa watho ũyũ atĩ ndũkũrũmĩrĩrwo, we nĩwe ũgũtwarwo igoti-inĩ ahũrwo baĩni na kana ahũrwo baĩni na ohwo. Otherwise twamarekereria atĩ meke maũndũ ũrĩa megwĩka rĩ, tũgũtuĩka ona ithuĩ ta KBRR ũguo ĩhuana, watho ũyũ ũgũtuĩka o ta KBRR ũguo ĩhuana, atĩ wĩra waguo no kwanĩrĩra na gũkũga, no gũtirĩ mũndũ ũreka atĩa ũrabuata. Koguo ũyũ watho nĩ ũheanĩte ũrĩa mũndũ angĩhotaga, punishment ĩrĩa mũndũ angĩheo angĩkorwo ndekũrũmĩrĩra watho ũyũ. Haya, good. Ta rĩu he mũndũ watũma SMS aretwo Njoroge Njoroge kuma Thĩka, arauga nĩ oire rũni na bengi ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 2010, oire 900,000. Na makĩrĩkanĩra atĩ ekũrĩha na mũcara na ekũrĩha rũni rũu rwa 900,000 na mĩaka 5, na maiguithanĩrie interest nĩ 16%. Nĩ bengi ĩmwe kũrĩa Thĩka. Thutha wa mweri ũmwe rĩ, bengi ĩyo ĩkĩongerera interest nginya 25%. Thutha wa mwaka ũmwe rĩ, bengi oro ĩyo ĩkũrĩa Thĩka rĩ, ĩkĩongerera ningĩ interest nginya 28%. Rũni rũkĩambĩrĩria kũneneha, rũni rũkĩambĩrĩria kũimba, rũkĩongerereka, rũkĩongerereka. Njoroge arauga atĩ mĩaka 5 rĩu nĩ mĩthiru na nĩ arĩhaga ma 28% macio, na bengi ĩramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ atigĩtie 800,000. Arauga ũyũ nĩ ũici mũkĩru wa mabengi. Ũngĩrĩha atĩa mĩaka 5 na wete 900,000, 5 years later ũrerwo wĩna thirĩ wa 800,000? Ũrĩhĩte o 100,000. 100,000. Koguo tuirio ũrĩhaga interest. Nĩ sorry mũno Njoroge, na watho ũyũ ũkĩte gũgũteithia. Watho ũyũ ũkĩte nĩgetha ũguo Njoroge arauga, ũcio ti ruo rwĩna mũndũ ũmwe, ruo rũu rwĩna andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kwĩna angĩ ona mũndũ wakoraga atĩ mbeca iria akombete rĩu iria ararĩha nĩ maita makĩria ma maita merĩ ma mbeca iria akombete. Ũndũ ũmwe watho ũyũ tũgwĩka amendment nĩ atĩ nĩ tũgwĩkĩra limit atĩ interest ĩyo no ngĩkarĩha cikare atĩa, gũtirĩ hĩndĩ interest ĩgathiĩ ĩkĩre mbeca iria ũkombete. Nĩ ta kuga atĩa, toguo Njoroge arauga akombete 900,000 rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ ũrĩhe rũni rũtuĩke atĩ interest nĩ ciakĩra 900,000. Ndukan itikanakĩre hau. Wona ciakĩra hau, bengi ĩkandekere atĩ that's a bad debt kana nĩ rũni rũtangĩrĩhĩka, makahũthĩra method ingĩ mekũhũthĩra cia gwĩka atĩa, cia kũrikaba. Otherwise twanaigua ng'ano atĩ mũndũ nĩ akombire ciringi 100,000 no arĩhĩte makĩria ma 800,000. Koguo nĩ tũrenda gwĩkĩra limit nĩgetha mũndũ ndakanakĩrie maita merĩ ma mbeca iria akombete kũrĩha thĩinĩ Haya. thĩinĩ wa Mheshimiwa- Na rĩu ũhoro ta ũyũ wa Njoroge, korwo watho ũyũ wĩho, gũtirĩ hĩndĩ mbeca icio cingĩkinya ingĩkinya hau ikinyĩte. Atĩ kwa mĩaka 5 ũrĩhĩte 100,000 tu surely. Na no arĩhaga o mweri, o mweri, o mweri. Haya, mheshimiwa, watho ũyũ waku ũramũrĩka o commercial banks tu kana nĩ ũrarora andũ megwĩtwo metagwo atĩa aya, microfinance, na andũ angĩ meho tũmaneaga ũkĩenda mbeca cia naihenya metagwo mashylock? Acio nao tondũ nĩ angĩ maitĩte bũrũri ũyũ. Shylock kwaria ma ũcio ti nĩ biacara ĩtaregulatĩtwo, nĩ biacara ĩtarĩ legal, matirĩ rũtha rwa thirikari rwa gũkombithia mbia, koguo wa mbere ona matingĩkĩrĩrwo watho. Nĩ illegal business. Ĩĩ, nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, njohi ici tũranina kana chang'aa, atĩ nĩ wekĩra watho thĩinĩ wa chang'aa atĩ endagio na gakombe karĩa kanini, na already kwendia chang'aa Nĩ mahĩtia. Nĩ kũbunja watho. Koguo cia Shylock icio tũtikwaria tondũ is an illegal business kana nĩ biacara ĩtarĩ thĩinĩ wa watho. Nyamũ ici, watho ũyũ mũno mũno ũmũrĩkĩte mabengi. No bengi ingĩtuĩka ingĩgĩa na order, bengi ingĩtuĩka sane, financial industry ĩyo ĩngĩ yothe nĩ yatuĩka sane, tondũ kwaria marĩ we ta rĩu nĩ njũĩ wĩ member wa sacco. Tondũ sacco nĩ njũĩ nĩ nyingĩ na nĩ iteithĩtie andũ na njĩra ya kĩgĩna. Ndingĩaga ona ngogo 237 sacco. Siguo. Thĩka, ĩĩ. Na rĩu rĩ, sacco ici rĩ irĩhagia 1% per month kana 12% per year. Na 12% ici nĩ tuonete maũndũ manene mũno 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 mekĩtwo nĩ sacco. Tukaigua sacco nĩ irathiĩ igateithia andũ nginya kũgũra mĩgũnda, sacco nĩ irathiĩ igaka manyũmba manene nginya Nairobi, nĩ iraruta wĩra mwega mũno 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 at only 12%, na itũire 12% na iticenjagia na itiharaga. What does that mean? Atĩ bengi ici angĩkorwo irarĩhia 24% rĩ, then nĩ bengi ndongu mũno, na nĩ ngũkwĩrĩte nĩ ngũkũhe analysis ĩyo, nĩ ngũkũhe analysis ĩyo ya mabaita marĩa maramĩkwo nĩ bengi, na ndiũĩ kana nĩ ngũcigweta marĩtwa, no nĩ Tũtegũcigweta marĩtwa. Ĩĩ, haha tũngĩrora thĩinĩ wa analysis ĩrĩa ndĩnayo rĩ, bengi ĩmwe yathondekire mwaka ũyũ ũrathirire 2015 18.1 billion, ĩyo ĩngĩ 17.7 billion, ĩyo ĩngĩ 14.3 billion, ĩyo ĩngĩ 12.3 billion, irathondekwo mabilioni. 1 2 3 4. Ndakũgwetera o ithatũ na ndĩna ingĩ nyingĩ. Ici nĩ bengi inya iria nene Icio iria ci mbere. Ya mbere ĩkĩmĩki faida ya 18 billion. 18 billion. Ya kerĩ 17 billion. Icio nĩ bilioni 35. Na icio ingĩ 14 na 12, icio nĩ 36, nĩ 26. Koguo ũngĩka ithabu rĩa na ihenya rĩ, bilioni 61. Billion 61. Turauga atia? Turathũkũmĩra o institutions nyinyi, o institutions nyinyi nĩ cireka atia, iratonga. Ũtonga ũyũ tũngĩ spread ũthiĩ thĩinĩ wa bũrũri rĩ, nĩguo wateithia andũ. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Shareholders a bengi icio ti a Kenya o hanini tu macimo. Okay, nyingĩ cia bengi ici rĩ, bengi icio ndagweta rĩ, ĩmwe no ya Kenya. Icio ingĩ ti cia gũkũ. Icio ingĩ ti cia gũkũ, nĩ cia gwĩka atĩa? Nĩ aingĩ a shareholders mena kũu nja. Koguo mbeca ici nyingĩ tũratwara na kĩ? Tũratwara na kũu nja. He hĩndĩ ndarĩ chairman wa board of governors ya cukuru. Good. Na tũkĩgĩa gathĩna ga cukuru ũcio tondũ performaga wega. Tũgĩta andũ kamũcemanio matũteithie. Na mwarimũ ũmwe rĩrĩa arorire analysis ya gĩthomo kĩrĩa gĩa thukuru ĩyo rĩ, akĩona atĩ andũ arĩa marahĩtũka, ciana iria irahĩtũka kĩgerio nĩ nyinyi, agĩciĩta mũtwe. Arĩa mareka average, eh? Marĩ o anini, agĩciĩta the body. No arĩa matareka wega, arĩa mũtong'oe, nĩo marĩ aingĩ. Agĩthiĩ harĩa blackboard nĩ agĩtũcorera kanyamũ kau, agĩtuonia rĩu thĩinĩ wa thukuru yanyu rĩ, rekai ndĩmuonie thukuru rĩrĩa ĩhuana. Agĩcora kamũtwe nĩ kanini, kĩmwĩrĩ rĩ nĩ kĩnini, onakĩo no nĩ kĩnene hanini gũkĩra mũtwe, no mũtong'oe nĩ mũnene gũkĩra mũtwe na mwĩrĩ ciothe itukanĩtie. Agĩtũria atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno rĩ, ũngĩmĩhanyũkia no ĩteng'ere? Ndĩngĩteng'era. No yume haha ĩthiĩ harĩa? Ndĩngĩthiĩ. No kĩona Nĩ nditũ na thutha. Ona economy itũ rĩu, tũngĩcora nyamũ ya economy itũ, tuge andũ arĩa me mbeca rĩ, nĩo me haha igũrũ. Andũ arĩa agiginyani rĩ, Nĩ arĩa marakĩgeria, Nĩ ingĩ hanini. nĩo me haha gatagatĩ rĩ, nĩ aingĩ hanini, no anini. No arĩa- Agiĩki arĩa matarĩ na mbia rĩ, nĩ mũtong'oe mũnene mũno mũno mũno, atĩ nyamũ ya our economy tũngĩmĩcora na anatomy ĩyo ndagweta, our economy will never move. Koguo rĩ, no mũhaka tũgerie rĩu kwambĩrĩria kũnyihia mũtong'oe witũ tũũroretie kũrĩa mwĩrĩ-inĩ, tũtware mũtong'oe nyamũ ĩrĩa ĩtagwo slim possible, nĩgetha ũnyihanyihe, ũcoke harĩa nyama icio icoke harĩa mwĩrĩ-inĩ, nĩgetha nyamũ itũ kana economy itũ ĩhote gwĩka atĩa? Ĩhote kũmove. Haya, Tũngĩka ũguo nakĩ? Tũngĩka ũguo na kwenebo andũ aitũ arĩa matarahota gũthũkũma, arĩa marauma cukuru, arĩa maragiĩka na biacara, tũhote kũmahe an enabling environment nĩgetha mahote kũruta wĩra. Maruta wĩra na mauma mũtongo-inĩ moka gũkũ middle level. Tweka ũguo, mheshimiwa, tũtigũkorwo tũkĩhĩtia tondũ njuga gũkĩrwo bũrũri ũyũ nĩ wa capitalism, nĩ wa kila mtu kivyake. Mũndũ akehang'ĩra, mũndũ agecaria. Angĩkorwo nĩ mũndũ kwĩhang'ĩra rĩ, ti kuga atĩ no mũhaka tũkinyange arĩa me kũrĩa thĩ maremwo nĩ gwĩka atĩa. Twagĩrĩirwo nĩ kũmahe environment, mahingũrĩrwo mũrango na maume mateng'eranie na kĩ na arĩa angĩ, no ti kũmahingĩrĩria kũrĩa marĩ. Na tũkũmahingũrĩra mũrango na kĩ? Na gwĩkĩra mawatho mega marĩa megũtũma atĩ onao mahote gwĩka atĩa? Kũruta biacara na biacara njega. Nĩ ũgwati ũrĩkũ ũrona tũngĩhingĩrĩria andũ acio, kana andũ acio mangĩtũra mahingĩrĩirio kũu mahingĩrĩirio? Economy itũ ndĩra move, ndĩrathiĩ na mbere. Thirikari ndĩngĩhota gũkora ĩgũtũra ĩsupportĩte andũ acio, no ĩngĩhota kũmahe environment njega mahote gwĩ support, andũ acio nĩo mekũhota gũtongia bũrũri ũyũ witũ. Nayo nĩyo tofauti ĩrĩa nene mũno ya bũrũri witũ, na nĩ twĩragwo maita maingĩ atĩ independence ĩrĩa twaheire wĩyathi, ithuĩ na mabũrũri ta Malaysia, mabũrũri ta Dubai, twarĩ level ĩmwe, no ũmũthĩ ũyũ mabũrũri mau nĩ makũrire magĩthiĩ. Haya, hena munene ũmwe itotinda ngĩmũgweta rĩtwa, no nĩ ũndũ ũrĩ ho wĩ magathĩti-inĩ wa bengi ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ, araugire atĩ watho ũcio waku wahĩtũka, mũndũ ũrĩa ũkũrĩa thĩna nĩ mwananchi, nĩ mekũrega kũmũkombera mbeca na interest ĩrĩa watho ũcio ũkuga. Ta rĩu watho ũcio ugĩte he andũ ũrauga atĩrĩrĩ, ako Central Bank yugĩte nĩ 11, bengi tigakĩrie na 4, koguo ĩgoka 15%. Nĩma. Bengi cikauga itingĩhota gũkombithia mũndũ na 15%. Gũcoka gũthiĩ atĩa? Tondũ bengi cirauga watho ũyũ wahĩtũka na gwatuĩka nĩguo mũnene ũcio aroiga, nao no mbeca ciao mekũhingĩra, matigũkombithia andũ mbeca, koguo mwananchi ningĩenda gũkorwo na thĩna. Ũndũ ũcio ndũngĩhoteka kwaria ma, tondũ angĩkorwo mabũrũri marĩa mangĩ nĩ mahotaga gwĩka with that 15% kana mena mekĩrĩtwo cap, no igua kwĩna nginya angĩ mekĩrĩirwo at 9% na no marahota gwĩka biacara rĩ, kaĩ karĩ miujiza mareka? Na githĩ to biacara mareka? Githĩ tiguo? Ningĩ acio ahinga rĩ, nĩ kwĩna angĩ megũka, arĩa mena sensible, arĩa matarenda kũ exploit andũ, nĩ megũka na mahingũre mabengi na twĩke biacara. No tũtingĩikara thĩ twĩtiranie tweterere wananchi aitũ ma exploitwo nigetha tũtongie andũ anini. Aca, ithuĩ tũgwĩciria ũhoro wa wananchi na tũgwĩciria ũhoro wa bũrũri witũ. Aya. Na tweka ũguo, actually nĩ bũrũri witũ tũratwarithia na mbere. He mũndũ ũranjĩra ngũrie kana watho ũcio nĩ ũrahutia nyamũ ĩtagwo CRB, Credit Reference Bureau. Aca. He andũ meho nĩo maugaga mũndũ akombithio kana ndagakombithio. Credit Reference Bureau rĩ, wĩra wayo nĩ tofauti, tondũ wĩra wa Credit Reference Bureau rĩ, nĩ kũrora nĩa marĩhaga mathirĩ na nĩa matarĩhaga. Koguo angĩkorwo wanakomberwo gathirĩ ũkĩrega kũrĩha, angĩkorwo thirikari nĩ yakũrĩhĩire university na nĩ wagĩrĩirwo rĩu tondũ nĩ wandĩkwo wĩra mwega ũrĩhage na ndũrarĩha, Credit Reference Bureau ĩgakwandĩka list-inĩ ya andũ arĩa matarĩhaga mathirĩ, nĩgetha nawe wona wathiĩ gũkomba mbeca bengi, mekwamba kũrora atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tũrakombera rĩ, nĩ mũrĩhi wa thirĩ kana nĩ thĩna twethiririma. Koguo wĩra wa Credit Reference Bureau nĩ tofauti mũno na Haya. na maũndũ ma Kamau era Mheshimiwa Jude is a very good teacher in this topic. Usukume hii maneno, ndukagũagũe, tuko kabisa na wewe. Nĩ mũndũ watũma SMS. Thengio, ndikũgwagwa. Haya, he mũndũ ũngĩ nake ũrauga atĩ ũmũthĩ ũyũ, if you get asset finance, bengi cikwĩraga ũthiĩ ũkoe insurance kwao. Bengi ciohĩgire ĩ mako nginya na insurance. Mendagia mendagia mbia na makendia Insurance no ciao. Ũyũ ũretwo Ndũng'ũ kuma Nairobi. Nĩ kwagĩrĩire ũguo? Ndigwĩciria hena thĩna, tondũ bengi nayo rĩrĩa yaheana mbia nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũ make sure atĩ mbia ciayo inora. Koguo rĩrĩa wathiĩ asset finance nĩ ũhoro wa kũgũra mĩtoka na kũgũra macini na indo ta icio. Koguo bengi no ĩkaigua ĩ more comfortable atĩ nĩ yakũnengera mũtoka kana nĩ yakũnengera macini icio ĩragũra kana indo iria ũragũra, nao enyewe makamĩ insure, nĩgetha ĩkorwo ngari ĩyo nĩ ĩgũthiĩ yone ũru, insurance yao nĩ ĩgeka atĩa? Nĩ Nĩ ĩkarĩhĩra. Harĩa hangĩgĩa mahĩtia, nĩ mangĩgeria rĩu ningĩ gũkũ exploit mwena ũrĩa wa insurance, ĩkorwo ĩrĩhagio ciringi 100, magĩkũrĩhie 500. Hĩndĩ ĩyo no ũkĩrie gũkiuga mbu kiuga, "Ĩ, andũ aitũ, ndeithiai." One. Andũ haha nĩ hagĩa thĩna. Haya, Jerry kuma Duberi arauga wĩ sawa, kinyĩrwo hau ũkinyĩire, ndũkagũagũe. No nĩ harĩ na mũndũ ũngĩ ũraũria ũhoro wa SACCOS, tondũ SACCOS imwe icio watwĩra tũingĩre na twĩke atĩ imwe nĩ citaga andũ onacio, kana hihi nĩ ikũhutio handũ nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũmũcokeria. Etagwo Irũngũ wa Koge Kosovo Mathare. Ah, na ũngĩ arauga ndakombire Ũcio rĩngĩ mũcokerio rĩmwĩre watho ũrĩa ũkontrolaga sacco na ũrĩa ũkontrolaga bengi nĩ mawatho merĩ Tofauti. tofauti. Reke tũrĩkie ũyũ wa bengi, wona twarĩkia no tũcoke tũrore wa sacco naguo ũgũikara atĩa. Ndakombire ngari ngĩrĩha 30% deposit, bengi ĩkĩhe ngiri 630, no ndarĩhire makĩria ma mirioni 1. Nĩ wega mĩenya ĩno yothe ĩthingwo biũ ndĩkanonekane. Ũcio etagwo Kamau na umĩte Kiambu. Nĩ thengio, Kamau. Maũndũ mau nĩmo matũmĩte tũke na watho ta ũyũ, nĩgetha matikanae gũcokerwo na nĩgetha andũ aitũ mahote gwĩka biacara. Turenda atongoria njamba tawe, atongoria mataretigĩra kwaria ũrĩa kũrĩ na kwĩra mabengi maya ũma, tondũ bengi nĩ cia gũthĩnia bũrũri na wagi wa mawĩra. He mũndũ ũrauga akũrora ũguo arona mĩcũkĩ na arakiuga asante sana. Naya na kĩo arauga atĩrĩrĩ, he nĩ wa mbere nĩ kuma Maraba Kĩmũcũ, ararigwo haha hagathiĩ atĩa watho ũyũ wakinya mbunge, tondũ nĩ ũgatuĩka gĩthũkũmo kĩa ambunge amwe mahũrĩrwo thimũ nĩ mabengi maya mathondekete faida ya 61 billion make ambunge aya watho ũgwe. Nĩ ngiuga atĩ mũndũ ndangĩtĩkĩra gũthiĩ rũgendo tondũ nĩona karĩma thĩinĩ wa barabara-inĩ. Mũndũ akũraga wona akinya kĩrĩma-inĩ akarira nakĩo, na noguo nguga tũtikũhũahũa. Ithuĩ tũgũthiĩ na mbere kũgeria gũthondeka watho ũyũ na kũgeria kũ convince ona members arĩa angĩ, na nĩ njũĩ members aingĩ arĩa me thĩinĩ wa mbunge onao nĩ akombia mbia na nĩ moĩ atĩ mbeca ici cina goro. Ambunge aingĩ arĩa me parliament mandĩkĩtwo wĩra nĩ wananchi arĩa marathumbũka nĩ ũndũ wa interest rate ici nyingĩ, na nĩ njũĩ nĩ megũ support nĩ megũ support watho watho ũyũ. Watho ũyũ hihi, bengi ĩngĩagarara watho rĩ, yoyagĩrwo makinya ta marĩkũ? Thĩinĩ wa watho kĩrĩa tũrikomendete, kĩpengere kĩmwe nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũcainaga handũ-inĩ ha bengi, angĩkorwo bengi ĩno nĩ ĩkuna watho ĩkĩrie interest rate icio ciĩrĩtwo kana aune watho ona ũmwe thĩinĩ wa Banking Act, nĩwe ũkũhũrwo fine personally. Manager rĩu? Kana director ũrĩa responsible, we nĩwe ũkũhũrwo fine kana ohwo kĩoho, tondũ ũguo noguo tũngĩka nĩgetha watho ũyũ ũtuĩke kĩ ũtuĩke, tondũ rĩrĩa mathondekire nyamũ ĩyo gwĩtwo KBA, Kenya Bankers Rate, reference rate, matiĩkĩrire kawatho gakuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtegũkĩbuata reference rate ĩyo rĩ, egwĩkwo atĩa? Na nĩkĩo ũrona no gũkũ gekũgaga gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrathiĩ na mbere. No nĩkĩo nĩkĩo tũrekĩra watho haha, tukauga wona warega kũbuata Warega kũbuata watho ũcio, ũũ nĩguo gũgũthiĩ. Wĩra nĩ wa kũrĩa thĩ. Okay, governor wa Central Bank aroiga watho ũyũ ũngĩhĩtũka nĩ gũita ũtonga wa thĩ, nĩ gũkorwo na yani gĩũkorwo gĩ kĩũndũ kĩnene mũno na kĩũndũ kĩũru thĩinĩ wa thĩ, gĩgũthũkia ũtonga kana economy nĩma. Ndigwĩtĩkania nake, na no ndĩmũrie nĩkĩ arekaga Amerika, tondũ nĩ aratũrĩte Amerika. Nĩwaigua states iria twagweta haha, ona ti ĩmwe nĩ makĩria ma 10 states thĩinĩ wa America iria ciĩkĩrĩte cikapĩte interest yayo. Icio kaĩ mabũrũri mau matarĩ maitũ, na mabũrũri mau nĩmo mathiũ na mbere biũ. Tũgĩthiĩ kũrora ũrĩa tũngĩenda gwaka bũrũri witũ, kũu nĩkuo tũthiaga. Rora Europe, tuona mabũrũri 6 thĩinĩ wa Europe nĩ mekĩrĩte limit kana cap thĩinĩ wa interest yao, na mabengi mao no marathiĩ na mbere, no maramake mbeca, makambuni mao no marakomba mbeca na magatonga. Ona kwĩna andũ makombaga mbeca kũu magoka gũkombanĩra gũkũ, tondũ interest iria tũrekĩra haha, tondũ igua kwĩna mabũrũri marekĩra nginya 6%. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, bengi ya gũkũ no ĩthiĩ Rũraya ĩkombe mbeca ĩrĩhage 6%, yũke ĩkombithie gũkũ ĩrĩhwo 25%, ĩthondeke baita na ĩrĩhe na ĩtigwo ĩ sawa sawa. So we have a responsibility gwĩka atĩ He mũndũ wa SMS arauga atĩ we nĩ oire rũni Saudi Arabia na arĩhaga na 2%, bũrũri wĩtagwo Saudi Arabia. Saudi Arabia. No acio ona nĩ atongu njiguaga mũno na maguta. Ona ti mũno mũno, ti gũtonga ta watho wa gĩithĩramu. Watho wa gĩithĩramu ugaga nĩ haramu gũkũrĩhia interest. Koguo bengi nyingĩ cia gĩithĩramu, ona iria ci gũkũ Kenya, Islamic banks, itirĩhagia interest. Kĩrĩa mangĩrĩhia hihi nĩ charges nĩ ũndũ wa service ĩyo ĩyo makũhe, no matirĩhagia interest. No rĩu no nginya mũndũ akorwo e mũithĩramu nĩgetha oe kuo? Rĩu hau ndiũĩ, tondũ ndirĩ mũithĩramu, niĩ ndĩ mũkristiano gathirange. Cia gĩithĩramu ndikwaria, ndiciũĩ. No twende kũmenya nĩgetha angĩkorwo matirĩ interest Rĩu tũthiĩ kuo. Tũgũtuĩria. Nĩ tũthiĩ kũu gũtarĩhagio njoherera ĩni mũndũ tũgĩe na mbeca. Na he mabengi mamwe marahingwo, nĩguo mũndũ arauga haha, anga ndikana nĩ hathara mathiĩte kana nĩ kwendio marendio. Hena bengi imwe anga cirĩhĩra gũkũ Afrika mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo ndĩrona ngĩrwo. He mũndũ ũrauga nĩ oire rũni rwa ciringi 800,000 na arĩhire ngai. Oire rũni rwa 800,000, akĩrĩkia kũrĩha rũni rũu igũrũ wa ũrĩa oete, etagwo Njeri, erirwo akarĩa cia 2 mirioni, yani 800,000 ikĩongererwo 1.2 on top. Hey. Nikĩo tũrekĩra Nginya nyamũ ũmũthĩ no ararĩha. Nĩkĩo tũrekĩra nyamũ ĩtagwo indiplam rule, atĩ ũngĩoya ciringi 100,000, gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũkarĩha makĩria ma 200,000. Wona rũni rũu rũngĩthiĩ rũkĩre 200,000, bengi ĩndĩkĩrĩe rũni rũu ta bad debt, nĩgetha angĩkorwo gwĩ kũndũ marĩhagwo nĩ insurance, angĩkorwo he kũndũ mathiaga kwendia indo, magathiĩ makendia, tondũ rũni rũu nĩ rweka atĩa? Rũu nĩ rwakĩra. No matigatuĩkage atĩ ũkombe ciringi 100,000 na ũgacoka gũcirĩha i mirioni. Na twanaigua macira maingĩ ona magoti-inĩ, ũkaigua mũndũ akombire tũbeca tũnini ararĩha maita 5 ma mbeca icio nĩ ũndũ wa my interest na tũ charges tũngĩ tũthiaga tũkĩongererwo kũu hidden tũtarĩ kuo, tũingĩ mũno mũno mũno, ũgatũmĩrwo auctioneer. Auctioneer agoka, tondũ nĩoka gwaku, ũkaigua ũramũrĩha 1 mirioni, tondũ nĩoka tu gũkũririkania ndũrĩhĩte. So maũndũ mau nĩ maũndũ maingĩ mũno mekwenda kũrorwo nĩgetha industry itũ ya bengi ĩtige gũthiĩ kũrun amok, ĩtige kũgũrũka, tondũ ta kũgũrũka ĩgũrũkĩte. Tũmĩcokie sense nĩgetha andũ aitũ mahote gwĩka biacara. Atĩ nĩ magũrũkĩte. Mheshimiwa, ũgũtũtara atĩa tũgĩtiriha? Ũgũtiga watara mũkenya atĩa, mũhũri wa biacara ũyũ ũthiaga kuoya rũni, either rwĩ rwa sacco kana rwĩ rwa bengi, o ũndũ ũmwe na atongoria arĩa angĩ, tondũ nĩ ũrabatara support yao nĩgetha watho ũyũ ũtuĩke watho, tondũ ndagĩka-inĩ ĩno ũyũ nĩ wendekithia. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhote gũtongia bũrũri witũ, no mũhaka twambe gwĩtongia, tondũ ũtonga wa bũrũri nĩ matigari ma ũtonga witũ ta wananchi a bũrũri. Na nĩgetha ithuĩ tũhote gũtonga rĩ, no mũhaka tũhote gũkomba mbia na tũhote gũcirĩha. Na kĩrĩa kĩngĩtũma hihi mbeca ona igĩe goro nĩ gũtuĩka andũ aingĩ nĩ marakomba makaremwo nĩ kũrĩha, na mararemwo nĩ kũrĩha tondũ interest nĩ nyingĩ. No na bengi nĩ ciagĩrĩirwo nĩ cione sense ĩyo atĩ handũ ha gũkombithagia ũkarĩhia goro rĩ, ko tangĩkombithia andũ aingĩ ũmarĩhie ka interest kanini na mahote gwĩka atĩa? Mahote kũrĩha. Na rĩu ndona thikũ ici nginya thimũ-inĩ nĩ tũrakombithio mbia. Ũkakanyakanya ũgakomberwo mbia na ikarĩhwo. Andũ a Kenya nĩ eki biacara, andũ a Kenya nĩ andũ ehokeku, nĩ megũkomba mbia na mahote kũrĩha. Tũhote gwĩkĩra interest rates iria sensible, iria ikũrĩhĩka, nĩgetha andũ aingĩ makĩria mahote gũkomba mbia meke mabiacara. Meka mabiacara, nĩ twa solve mathĩna maingĩ. Wa mbere, Ũhoro wa unemployment kana wagi wa wĩra, nĩ andũ aingĩ nĩ mekũhota kuona mawĩra to megũkomba mathiĩ maige tũbiacara twao. Tũbiacara tũu twao rĩ, nĩtuo tũrĩrĩagwo kwao mũciĩ. Ũyũ akagũra matatũ, ũyũ akaiga matunda, ũyũ akahingũra nduka yake, ũcio agathiĩ Dubai, ũngĩ agathiĩ China, makagũra indo makarehe, mageka mabiacara mao. Angĩ makahingũra ona tũ industry tũnini. Ũngĩ nĩ egũthondeka gagũthondeka iratũ, gagũthondeka juice, gagwĩka atĩa, na akandĩka andũ maigana ũna, andũ makahota gũthiĩ na mbere. Na nĩ ngenaga mũno to ta rĩu ũngĩthiĩ airport ũrore andũ magĩthiĩ na gũkũ China na Dubai, nĩ ũkuona andũ arĩa marathiĩ gwĩka biacara ti itonga iria atĩ ũngĩcia atĩ nĩ itonga nene irathiĩ na kũu. Nĩ mũndũ ũrageria kwĩyaka, ena tũbeca twake tũnini na 200,000, akaguthũka Dubai, akaguthũka China, akagũra indo akarehe gũkũ. Ũngĩ akahingũra ka workshop gake gũkũ, agathondeka tũindo twake. Na ona ũngĩthiĩ tũcũ tũrĩa tũthiagwo gũkũ, nĩ ũkuona andũ aitũ nĩ very innovative, nĩ very enterprising. Kĩrĩa kĩramoha tu, kĩrĩa kĩramekĩra macengera, nĩ kwaga mbia cia kũruta wĩra. Let's make money available to our people na iko na ĩtuĩke available na interest ĩrĩa yagĩrĩire, na biacara nĩ ĩkũhota kũrutwo na nĩ megũtonga, na matonga bũrũri witũ nĩ watonga. Kabisa, thengiũ mũno mheshimiwa. Ĩĩ, no nĩ ngwendaga atĩ itanarĩkia, nĩ ngwenda gũcokeria president witũ ngatho, tondũ Kiambu rĩu harĩa tũrũgamĩte ĩcangararĩte gũcangarara. Rĩu no oke gũcera. Kuma Kist gũthiĩ nginya Ndumberi na Kiambu taũni yothe ĩmũrĩkĩtwo na matawa, ĩgoka sawa sawa. Na nĩ ngũririkana nĩ atangathire ũhoro ũcio rĩrĩa ahingũrire ũhoro ũcio wa matawa kũrĩa Mombatha. Na no nyende on behalf ya andũ a Kiambu kũmũcokeria ngatho through the ministry ĩrĩa ĩrekĩra, ndĩmwĩre nĩ thengio mũno. Kiambu rĩu nĩ ĩthakarĩte na nĩ tũkenete mũno mũno, na andũ a Kiambu nĩ makenete nĩ ũndũ wa ũtheri ũrĩa wĩ nakuo. Asante. Thank you, thank you mũno. Ndĩmwĩrĩre ũndũ ũmwe, atĩ rĩu tũgũtuĩka a 24 hour economy. Tũrĩrutaga wĩra kuma rũcinĩ nginya rũcinĩ rũrũ rũngĩ, nĩgetha tũtonge na tũtongie bũrũri. Namo ma interest mathiĩ thĩ. Ma interest Na mathiĩ thĩ. na ngwĩre atĩ SMS iria ciatũmwo gũkũ igana kwa igana nĩ ira support bill yaku. Thank you mũno. Thank you very much indeed. Tuma na Mheshimiwa Jude Jomo, nĩ mũmbunge wa Kiambu Township, egũkĩte tu kwarĩrĩria wendekithia wa watho arehete wa gũtigĩrĩra bengi ici nĩ ciatigana na mũgũrũko wa mbeca na ihote gũkorwo ikĩrĩhia interest ĩrĩa ĩngĩhotekeka kũringana na mĩhuko itũ, kũringana na kĩo gitũ, na kũringana na cioneki ngũrani ngũrani iria tũrĩ nacio, tondũ kũratuĩka atĩ bengi nĩ ikoretwo igĩtũrĩhia interest ĩ igũrũ mũno. Central Bank yugĩte nĩ 11%, Mheshimiwa akoiga bengi itigakĩrie 4%. Ũguo nĩ kuga atĩa? Angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ werwo nĩ bengi njoherera ndĩgakĩre gĩcunjĩ kĩa 15. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ aracokereria akorwo akĩrora tabarĩra ĩngĩ ya bata mũno, ũrĩmi na ũtonga kana ũrĩmi wa kĩbiacara, mena mũndũ ũgwĩtwo Daniel Njogona. Nake mũini witũ Sis Karimi ndarĩ arathiĩ, arĩ o gũkũ rangi ũrĩa wa mbeca na ciakwa ti heheto.